Nindakwaithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani ugoco kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe twananirie tumaniririe na twikirane hinya tugithie na mbere na urutani uria tukoretwo turi naguo hinya wa ciugo citu lakini kirenda turore horo wigie hinya wa rurimi rwitu kana uria twagiriirwo gukorwo tukihuthira rurimi rwitu ni undu wa gutiithia na kugocithia Ngai thiini wa ciugo iria twaragia maundu maria twikaga ona kana maundu maria twithugundaga kana maria twiciragia tondu kiugo kia Ngai ni kiri na maundu maingi muno ma kwaria megie uria ciana cia Ngai ciagirwo gukorwo ikihuthira rurimi na nikio turaria uhoro wigie hinya wa rurimi na maandiko ni maragia uhoro wigie gwatha rurimi kana taming the tongue githoma ibuku ria Jakubu na nio ritagwo James na githungu 4 kuma muraini wa keri maandiko maugaga atiriri ithuothe ni tuhingicagwo ni maundu maingi mundu angikorwo ndari na mahitia thiini wa maundu maria aragia ri ucio ni mukinyaniru kuna na ni ahotete kurira mwiri wake kuriira mwiri wake wothe hindi iria twekira barathi mikwa tunwa niguo itwathikire ni tuhotaga kugarura nyamu iyo iri yothe ningi tarorai uhoro wa merikabu uri takionereria ona gutwika ni nene na itwaragwo ni ruho ruri na hinya ri ni garuragwo na gathukani kanini ikarorio o kuria mutwarithia wacio ekwenda guciroria uguo no taguo rurimi ruhana ni kiga kinini kia mwiri no ni rwikagirira muno ta mwiciriei uria mutitu munene ugwatagio mwaki ni gathandi o kanini ningi rurimi ni mwaki tondu ruyurite mithemba yothe ya maundu mawaganu thiini wa ciiga cia mwiri ruthukagia mwiri wothe rukagwatia mwaki muturire wothe wa mundu na ruo rwene rukoragwo rumunditio mwaki ni jehanamu nyamu cia mithemba yothe ta nyoni na nyamu iria itambaga thi na nyamu cia iria-ini iria inene ciothe ni ihoreragio na cianahorerio ni mundu no gutiri mundu ona uriku ungihota kuhoreria rurimi rwake ni ruo kindu kiuru gitagikinderia na ruyuritwo ni thumu wa kuragana maandiko maratwariria uhoro wigie hinya wa gwatha rurimi rwitu na maandiko maya maratwira ati mundu uria uhotete gwatha rurimi rwake ucio ni ahotete mundu uria uhotaga gwatha kana gukontrol rurimi rwake ucio ni ahotete neno ikoragwo discipline na nikio Jakubu arauga atiri agikora nduma na control nyamuri na maga control maundu ngurani ri itungihota tu gukontrol hinya wa rurimi rwitu maundu maria twaragia na tunua twitu na maria maumanaga na maundu maria twiciragia Jakubu aratwira ati tungihota gwatha rurimi rwitu ithuĩ ni tuhotete reke ngwire ni kuri maundu maingi muno kageria thiini wa muturire waku no hote no gutiri undu ugakorwo wina significance kaundu kanini kangiko aratu example ya merikabu ati ikontrolagwo ni kanyamu kanini muno aragetaga thukani kana rada niyo itagwo na githungu ungihota gukontrol merikabu ona enene atia no ithie kuria wothe urenda na aratwira ati hinya wa merikabu thiini wa muturire wa mundu ni rurimi ungikorwo tu ni ukuhota gukontrol ciugo iria waragia aikorwo ni ukuhota gukontrol maundu maria rurimi rwaku waragia riu we muturire waku no ukorwo we under control no andu matihotaga tondu korwo na persuasion ya kwaria maundu just for the sake of it ni tuonire tukiona ati hinya wa gikuo na muoyo wi thiini wa rurimi rwitu uguo kiria kiditamainaga quality ya muturire tuturaga ni miario iria twaragia ni maundu maria tweheanaga kurimo na nikio Ngai aratwira atiri kai tutangimu trust na tumumathe nigetha atue hinya wa gukontrol rurimi rwitu tutikaragie maundu for the sake of it tutikanarie kiugo tuteciritie maumirira ma kiugo kiu magikorwo mahana atia tutikana gwatie mutito mwaki na rurimi rwitu twaragie o maundu maria mangiguna maria mangiaka na maria mangituika kirathimo kuri andu aria angi Jakubu aratwira ati mundu uhotete gukontrol rurimi rwake ucio ni ahotete my brother na my sister no hoye Ngai aguhe hinya wa gwathaga rurimi rwaku na nituonire rurimi to maundu maria waragia akuri andu aria angi ni kinya maundu maria wiyaragiria
meciria maria withugundaga maundu maria waragia nie no hote ndiroiga no uhote ni wikira hinya wa kuhota thina waku ndiroiga ndingihota ndikugeria ndingimwohera ndingienda riu maundu macio ni makwehaga limitations na maundu macio matuikaga turia tuonete self fulfilling prophecy tondu undu uria waria niguo ucokaga ugoka no kahanika thina wa muturire waku. My brother na my sister, andu mana control nyamu na magatim nyamu mithemba yothe na rikorwo twahoya Ngai atue hinya na tuhe ugi wa gutim rurimi rwito ciugo iria turiyaragiria ithuĩ enyewe ciugo iria turaragiria andu aria twendete our spouses na ciana citu ciugo turaragiria mawira maitu iria turaragiria arata itu kana bururi witu na maundu maria maturigicirie na rikorwo Ngai atue nimi citu githima kia moyo. Ngai akurathime. Reke tuhoye. Nĩ tũgũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũturuta na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Watwĩra atĩ maũndũ maingĩ no matuĩke controlled, no tũngĩhota gũ-control nĩmĩ citũ ithuĩ nĩ tũhotete. Na nĩkĩo tũngĩkũhoya ũtũhe discipline ya gũtwarithia mĩtũrĩre itũ na njĩra ĩrĩa Ngai angĩenda na ũndũ wa gũ-control nĩmĩ citũ. Tutikaragie maundu maria tutangĩenda kuona kana turaria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ kana mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ ona kana maundu maria maturigicĩirie. Mwathani tũthaithie kwaria muoyo na nĩgetha nĩmĩ citũ ituĩke gĩthima kĩa muoyo. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani. Thengiũ nĩ ũndũ wa the encouragement comments icio ũrahe, ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Ngai akũrathime, agũtuge na agwĩke wega na akũhe hinya wa gwatha rũrĩmĩ rwaku. Tindia thayũ. Asante sana. Thank you.